ndakoire murata na muthikiria wa Roma na mwathani agocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi gaitu ga guthii na mbere urutani witu wa Easter holiday tureharĩria nĩ ũndũ wĩgiĩ gũkua na kũriũka kwa mwathani witũ Jesu. Na nĩtũrambirie kuona mũthenya wa ira atĩ nĩ gũcokanĩrĩria kũrĩa kũnene mũno Ngai aneka, gũcokia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ĩrĩa yathũkirio nĩ ũndũ wa mehia ma aciari aitũ Adamu na Hawa. Ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wĩgiĩ gwetha. My sister na my brother, wanetha kĩndũ, wanate cindano na ũrageria kwetha thĩinĩ wa rumu, wekire atĩa? Kana hihi ũgate mbeca, ũgate thimo, kana ũgate kĩndũ. No ũririkane experience ya gwetha kĩndũ kĩu, ũrĩa warutanire indo nyingĩ mũno nĩgetha ũgerie gwetha kinya ũkĩone. Okorwo nĩ kũrĩ rũgano rũngĩ describe, kana nĩ kũrĩ ngerekano ĩngĩ describe ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai, nĩ ngwatanĩro ya gwetha. Rĩrĩa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai yathũkire thĩinĩ wa mũgũnda wa Edeni nĩ ũndũ wa mehia, nĩtũronire mũthenya wa ira Ngai akiuga nĩ ngarehe kĩhonia. Na kĩhonia kĩu nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mbegũ ya mũtumia ĩrĩa ĩgoka, nĩ kũrĩ rũciaro rwa mũtumia rũgoka na rũkaringa nyoka mũtwe. Nayo nyoka rĩ nĩkarũma rũciaro rũu ndira. Na nĩtũronire nĩ Jesu nĩ ũndũ wa gũkua, gũcakaya na kwehera gwake nĩ arũmirwo ndira. No nake nĩ aringire Caitani iringa rĩa tene na tene, tondũ ũrĩa wothe waiga mwĩhoko wake harĩ Jesu ndakora, no nĩ akagĩa muoyo wa tene na tene. Mũcara wa wĩhia rĩ, ũrĩa arĩ gĩkuũ rĩ, ndũngĩtũkinyĩra nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tũgĩte na wĩhitho thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo ũrĩa tũigĩte mwĩhoko witũ kũrĩ we. Rĩrĩa ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai yathũkire, Ngai ndakirire ta atoretio, no maandĩko maratwĩra atĩ nĩ ambĩrĩirie wĩra wa kũmatha, akĩgeria ũrĩa wothe angĩamathire ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai. Ngwatanĩro nĩ yakinya handũ ĩgĩthũka, kinya hagĩkinya handũ Ngai akĩrira ndombire mũndũ nĩ ũndũ wa kĩ? Korwo no ũririkane hĩndĩ ya Nuhu, arora waganu ũrĩa wongererekete gũkũ thĩ, no nĩ athire na mbere gwetha, agĩetha Nuhu na akĩhonokia bamĩrĩ yake. No Nuhu ndarĩ perfect, agĩkinyĩra Ibrahimu, Isaka na Jakubu nĩ marĩ na mawathe mao, no Ngai no athire na mbere kũmahũthĩra, agĩthiĩ na mbere kũmahũthĩra. Nĩwe ũcio nĩ ahũthĩra Jusufu, nĩ atwara Israeli Misiri, nĩ ahũthĩra Musa, nĩ aheana watho, nĩgetha onekana watho rĩ no ũcokie ngwatanĩro yake na mũndũ na Ngai. Watho ndũigana kũhota, agĩthiĩ na mbere, nĩ atũma anabii nĩ moka maratha, cokererai Ngai, nake nĩ ekũmũcokerera. Mwĩrirei, tiganai na waganu wanyu. Andũ matigana kũigua, makerwo nĩ mũkũhera, nĩ mũkuona ũndũ ũyũ nĩ ũkũmũkora, ũkamakora. No tha cia Ngai igathiĩ na mbere gũkinyĩra mũndũ. O rĩrĩa hokire ũmwe na kiuga, ndoka gwetha na honokie kĩrĩa kĩũrĩte. Hau mbere no gwetha, anabii nĩ kũmatha mamathaga, watho nĩ kũmatha wamathaga, no ũkĩaga hinya wa kũhonokia. No nĩ kũrĩ ũmwe hoiga ndoka gwetha na ndona nĩ kũhonokia. Maandĩko maratwĩra ibuku rĩa Luka 19 mũraini wa 9, na nĩ Jesu ararĩria Zakayo ũrĩa warĩ mũkuhi, aramwĩra atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, ũmũthĩ ũhonokio nĩ ũkĩte mũciĩ ũyũ, nĩ ũndũ onake mũndũ ũyũ nĩ wa rũciaro rwa Ibrahimu. Mũraini wa 10 ũgatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ rĩ mũrũ wa mũndũ okire gũcaria na kũhonokia andũ arĩa morĩte. Ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai ona yathũkio nĩ mehia, Ngai ndaigana gũtiganĩria mũndũ, athire na mbere kũrũmĩrĩra onekana no acokie ngwatanĩro ya mũndũ na mehia, kana no arehe recovery. Na tũraria ũhoro wa recovery, my brother na my sister. Jesu nĩ okire na ũhoro ũcio nĩguo tũcelebrataga Easter, gũka kwa mũrũ wa Ngai nĩgetha amathe, akũmathe akuone, akũmathe na amathe anyone, no natuona rĩ atũhonokie. Na atũhonokagia atĩa? Kũhĩtũkĩra thakame yake ĩrĩa yaitirwo kiumia gĩkĩ, ĩrĩa yaitirwo, tũraririkana kĩrĩa kiumia gĩkĩ, ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Na Ngai no ethaga kinya maũndũ marĩa morĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai no ethaga hiko iria ciũrĩte, Ngai no ethaga ciana iria ciũrĩte, Ngai no ethaga kũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ ngoma na tũkaigua nĩ tũrĩte, no atwethaga nĩgetha tũcokererie. Jesu nĩ worehaga the greatest recovery, tondũ tũgwetha ethaga na geka atĩa? Na akahonokia. Ngai agĩrogocwo. Reke tũhoe.
Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ gũtũririkania mũthenya wa ũmũthĩ atĩ we wĩ Ngai ũrĩa wethaga na akanokia kĩrĩa kĩũrĩte. Nĩ wokire na ũgĩtwetha mwathani na nĩ watuonire na ũgĩtũtua ciana thĩinĩ wa nyũmba yako tũgĩ celebrate thigũkũ ya Easter kiumia gĩkĩ. Ũratũririkania atĩ gũtirĩ kĩũrĩte ũtangĩcokia. Na maitũ twacũthĩrĩria nĩ tũrona maũndũ morĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Amwe nĩ morĩtwo nĩ thayũ na makorwo nĩ gĩkeno. Amwe nĩ morĩtwo nĩ andũ ao mendete mwathani mwega na nĩ marahoya relationship no ituĩke restored. Amwe nĩ morĩtwo nĩ maũndũ ngũrani ngũrani kinya thĩinĩ wa wĩra wao. Mwathani we wokire gwetha na kuhonokia kĩrĩa kĩũrĩte tũcokererie. Nĩ tũrahoya tũgĩ celebrate Easter nĩ tũkuona the greatest recovery, nĩ tũkuona ũgĩcokereria tondũ wĩ Ngai ũmathaga na wamatha nĩ wonaga. Thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai mũmathi, Ngai witũ amathaga na weka atĩa na akona na ndatiganagĩria atonete, atiganagĩria 99 arathiĩ kamathe mwarĩkĩte atĩa ĩrĩa yũrĩte. Na thĩinĩ wa mũtũrĩre waku Ngai nĩ ekũrehe recovery ya kĩrĩa gĩothe ũngĩtara ta kĩũrĩte. Agũ nĩ Ngai na nĩ thengi mũno ũndũ wa time yaku. Ngai agwĩke wega. Asante sana.